matekuhutio na nikio guku thiini wa studio twina mundu gwitwo Richard Kagiri ni umwe wa atongoria anyiti itemi thiini wa ruhonge rwa wendia wa njohi kuria kaunti-ini ya Kiambu na twina mundu gwitwo Mwai kuma Warui ni ndiragwita Mwai muno ndiramenya Mwai no ria gwitu ri Kirinyaga kuma kuria kwa Nakada nio turaraniria nao na tutanathie guikiria ro hanini bwana Warui hena kiuria kimwe kana igire ndaigua Kagiri akiuria research ino ithondekete muthingi wa policy ino ri ya tafanirio ni ari ni methodology iria cia uthikire no tutariri hanini. Thank you Kimani na juge research ino ni part ya factors iria ingira inform this policy toyo ika na nikio ndagweta tari recommendation cia World Health Organization among many others na research yo gwire na toyo research iria ciothe nakanda twika tungiuga ni national teno ndauga ni national yekiro county ciothe and how we do it twethaga andu kana researchers it's Nakada owned research na methodology yayo we identify target groups focused group discussions na andu aria anyiti itemi community-ini itu na ungithii na website na niho ngutuma bwana Kagiri no Kagiri ngumwethera copy ya research yenye nigetha akione methodology yothe ni ukuona what it and it's an open business tutihithaga ati kuga ni atekanete so yanyitithanagia andu othe bururi wothe na ndakwireo ni ya 2022 na turehariria gwikengi tondu na no njurie why 5 years na ni tondu ina human behavior na psychology tugaga mitugo kana mekire ya maundu ya andu icenjagia you can only observe the effects maybe between 3 and 5 years ungiambiria gwika tondu research yo ni coka igatwira atiriri ona maira maria Nakada tureka ri kuringana na kurwa na njohi na ndawa cia kulevya ri ni mararehe umithio ni turona maundu maria turatanya na nikio tumikaga after that na joke gwete juge ni tukanyingi ona tari last year towards the end of the year ni turarikire gia universities na turona naguo thina wa njohi na ndawa cia kulevya uria irathukia ciana citu iria macukuru so no juge uguo hari undu ngikagiria uga tari uga he njohi maneanite na thie gathimo na matirimo na dikwi manete no twende kumenya no njoke ndimwire uria ngugite campaign again za kwendaga tuga ni ya mundu wothe it's for everybody na toginya ona ungiona kindu kiuru utware government chemist ona at personal level ni ugo ikiro analysis na uhe research yaku and actually that's what I would even recommend to do really I go hena chemistry do you know ndehere kindu ndakurehera matokeo kiuge matimo no nige angithieke wika kwa muhia no reke tumuhuthire tondu twinake guku ri na ringi na kirafu kimwe kirafu kiu giake gitikwendia njohi iyo to ni amenya effects bururi mugima naguo tondu ringi ni kaundu kara mundu ni arakua Busia agakua kuria kungi nao mekumenya ati ni with that result not all no ona gwenda tuma ni tukubanga ajethere tunyamu tu getha ndware and within a week tucamane nake ndimwire maya nimo matokeo no guo then from there tugikinyukie kinyerere ria agirire tondu tuga ati ungika kaundu one hatireka ati we ask niki na nigetha tugagetha kihonia tondu menye uhoro wa njohi iciroraga turari uhoro wa maisha mandu it's a matter of life human life na tungikorwo no tuhonokio na mundu mweri ni uria tugwikari ni njugaga ni tugukorwo turutite wira witu. Thank you. I think the other issue kuga ni uhoro wa license na digucoka muno hau njuge actually license iria ciarikuo hindi ya mututho Kenya and I can confirm here na no nyende athiarore gutire county ira charge less than what was there before. Most counties have doubled and tripled na niho ngugaga tondu aingi ya monire ni njira ya kungania mbeca so gicokia uhoro ucio mwanake ngumwira the only way to petition is through the respective county assemblies. Tondu liquor licensing being a devolved function, Nakada has no control to county government. Wikira mbeca cia license. Ginya kwa number of outlets na nikio nguga ona twaragiria county tukageria kumandikira tukamera guku ni turata cingihire muno rorai ule mugwika. But for us it's just an opinion. Tutingima force tondu watho wi mwena wao. No ni tukiaragia nao na kurio maratuthikiria. Bwana Kagiri ndenda tuingire thiini wa issues icio cienyewe. No kama kuthogora uthira ihinda rinini. O kanini tu ona ndahurira. Ucoke unyitithanie na kiuria kiria ngukuritie. Kia mbere. Miaka 18 na nginya miaka 21. Riu ri ngwendaga o gucokia hanini he bwana Warui. Ese ndagwita riu correctly. Bwana Warui ndirathoma thiini wa policy document ya nyuga kora inyuĩ mwe coordinator.
na coordinator nĩ coordinate. Koguo nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwĩtĩte nginya counties ici na mũgeta national government na mũgatuĩta nĩgetha mũcoordinate harmonize mũtuĩke tarĩ inyuĩ a kũiguithania ũiguithania wa marĩhi marĩa mangĩrĩhio mategũkiuka kĩrĩa kĩ watho-inĩ wa 2010 to nĩguo national law. Koguo rĩ hau harĩa mũkomete hanini nĩ rũrũ ya gũcoordinate mũgacoka mũkanjia gũtuĩka spectator kana mũgatuĩka mwagĩrĩirwo nĩ gũcoordinate ta twĩtei thĩinĩ wa metha. Kenjoki ũguo ndĩtanariganĩrwo bwana Kimani tondũ nĩ njoguo Kagiri arauga to araria ũhoro wake is most bound as a country. Ndimwĩre yes we are coordinators actually on a mandate to you got to coordinate campaign no go coordinate na kuri limitation ciakuo go coordinate ni kuga ta kurehe andu hamwe macire matue not go tuika we are dictating to the counties watho ndutwĩtĩkĩrĩtie tarĩ tũtingĩra Kiambu mekurihia mbeca ciganona that's beyond our mandate na niho twendaga andu ma understand tarĩ if we had the powers we could even reduce the number of outlets which is not possible. No ndi tumandikagira tukamera here ni turona ta murathiu actually is like advisory tukamera if it were us this would have been different and it's upon them to do. Remember legal licensing is a devolved function ogithie schedule 4 ya gatiba it is explicit no ndocio riu no ucenjirio andu magithie referendum mauge uhoro uyu ni twawicokia kuri national. That way we will have a direct influence and issues cia gutua matua macio. Bwana Kagiri tũingĩre thĩinĩ wa issues ngĩkiuge no mũgwĩthondeka forum ĩrĩa tũngĩhota gũikara thĩ ithuothe nĩgetha tũhote kũgeria kũmitigate tondũ ndĩrona haha thĩinĩ wa wĩra wanyu hena mitigation na mitigation nĩ harĩa tũngĩũka twaranĩrie nĩgetha tũhote kũgĩa na kĩhonia. Koguo na hau harmonize no tũhote gũikara thĩ twaranĩrie na kũgĩa na kĩhonia tũtige kuonia kaunti ta magĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ magĩ overcharge nĩgetha makorwo atĩ nĩ own source revenue marathondeka. Nĩ tũkĩ ũhoro wa miaka 18 to 21 ũhoro ũcio nĩ ngwĩciria nĩguo ũmwe wa marĩa nĩaguire nĩ ũhithĩtie ũrugarĩ mũno ngwatĩro. Policy ĩyo ĩna gathĩna na gathĩna kayo ka mbere nĩ atĩ constitution ya Kenya as it is nĩ yugĩte mũndũ wothe wĩna mĩaka 18 nĩ adult na hatirĩ handũ twacenjia gatiba yauga mũndũ wĩna mĩaka 18 ti adult. Mũirĩtu wa mĩaka 18 no ahike na gũtirĩ ũndũ ithe angĩka tondũ nĩkĩ nĩ akinyĩte wa gũtua matua make. Koguo hĩndĩ ĩrĩa makinyire makĩrora arĩa magĩthondekaga policy ĩyo nĩgetha ĩkĩ-inform gatiba rĩ nĩ monire mũndũ wĩna mĩaka 18 nĩ adult, mwanake wĩna mĩaka 18 nĩ adult no ahote gũtua matua make. Na rĩu rĩ haha nĩ twakinya atĩ na actually that drawing form on article 260 ya constitution niwe defineite child no ni mundu wothe we below 18 years. Koguo from 18 years and above is an adult. Ni twakinya handu ni tweciria thiini wa njohi tu mundu ni atiga gutuika adult twamiambatia nginya miaka 21. Kiuria kinene gya kwiyuria ni riri miaka ino 21 mundu akiingira kirabu gya kwari ni kibande ekuheo kia kunywa njohi ni na kada nigetha agakĩingĩraga nakĩo kĩrabu nigetha tondũ niĩ no ndorire kĩbandĩ kĩa bũrũri rĩ na andũ othe magĩũka kĩrabu matiũkaga na ibandĩ rĩ ndĩ-informagwo atĩ mũndũ ũrĩa wĩ kĩrabu-inĩ gĩakwa actually ena mĩaka 21. Tondũ before you make a policy no nginya we ũinform ũrĩa niĩ ndĩhota gũthathaũra na amenye atĩ mũndũ ũrĩa wĩ kĩrabu gĩakwa actually nĩ wa age ĩyo yagĩrĩirwo nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kĩrabu. So tũkwanjia kũregister andũ akunywa njohi afresh tarĩ kura maroya nigetha tuhotage kumenya uria makĩingĩra kĩrabu. So tukakiuga this policy has a problem. Tuge atiriri Kagiri niguo bwana Waroya acokie rĩngĩ kĩũria kĩu twassume nĩ yahetũka nĩ yahetũka na nĩ yanjĩria kũhũthĩka na mĩaka ĩyo 21. Yes. We wĩ ta mũnyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rĩ na nĩwona challenge ĩyo rĩ hihi nĩ rĩendekithia rĩrĩkũ ũngĩneana atĩ ona makinya ma kũrũmĩra ma kũthondeka magĩthiĩ na mbere rĩ atĩ no rĩthingatwo? Wa mbere tũgĩthondeka policy no nginya tũrore njĩra ĩrĩa ĩngĩgiria mũhũri wa biacara ateng'ere igoti-inĩ na mĩbinge. Na one of the reasons cia kũmĩbinga kana ground nĩ kuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mwendia wa kĩrabu rĩ nĩ ngũremwo nĩ kũ-identify mũndũ wa mĩaka 21 ũrĩa ũraingĩra gwakwa.
nä ngå remwo nä kwä ra må ndå andoti å ngä hota gå tua matua make å rä a atangänyua njohi å menye ona consumer nä arä rights ciake. So angä korwo å yå nä challenge ĩmwe ĩngä tå ma ndeng'ere igoti-inä rä, tå tiagä nä gå tengerera policy either ĩtuĩtwo nĩ igoti kana ĩngĩ tå ma ndeng'ere igoti-inĩ, tondũ wona wathondeka ĩrĩa ĩtuĩtwo nĩ igoti ndagå cokia igoti-inä ĩgå coka ningĩ tå coke mbaranginyo, koguo tå gå tå ra tå mataimaga. So that one informs. Nĩ ngatho bwana Warũĩ ũgĩcokagia kĩũria kĩu kĩa mũndũ akũmenyekana atĩa rĩrĩa arathiĩ kũmĩhũthĩra kana ona kũmĩgũra. No nyende ũnyitithanie na kĩũria gĩa kũrania atĩ rights cia consumer thĩinĩ wa policy ĩno rĩ cigitĩrĩtwo nginya ha. Okay, thank you. Na nĩ wega Kagiri nĩ arehe debate tondũ kĩũria andũ aingĩ makoretwo makĩũria, na wa mbere njũrie ona niĩ ũmũthĩ, we know today the legal age nĩ 18 years, na no nyende kũria Kagiri amenyaga atĩ mũndũ no wa mĩaka 18, because we are saying there is responsibility in everyone. Tondũ namba-inĩ rĩ no gũke mũndũ takinyĩtie mĩaka 18, maybe they have a way they know no 18. We start from there. But in this case, yes, na kada nĩyo ĩna ũigĩrĩki nĩyo ĩrarehe nĩyo yonete thĩna wa mbere, reke tu assume rĩngĩ industry ndĩkĩrĩ rona thĩna, tukiuge nĩ na kada monete thĩna nĩyo mararehe solution. Nĩguo. So nĩyo mabatiĩ gũka na mĩtaratara ĩyo. Solution. Njuge atĩrĩrĩ, Kagiri nĩ atwĩra wega nĩ onete one of our mandate is also to mitigate negative effects of alcohol and drugs in this country, which is very true. Na ngauga rĩu through the research na the recommendations cia WHO nĩ tũramenya ũkũrũ wa hakiri cia mũndũ, a human being mental development, oga matuaga between 21 na 25 years. Na ikio tũrauga tũrarecommend 21 years. Tukauga atĩ even ourselves tahũri biathara na ikaria, we also have our responsibility ya ku make sure we are safeguarding the mental health na health ya andũ aitũ, na nĩ tũkiũĩ negative effect cia njohi na ndawa cia kũrebia, especially njohi ĩngĩkĩhũthĩrwo mũno. Tugacoka tukeyũria atĩrĩrĩ, mũndũ mũkenya mĩaka 21 ũrĩa tarĩ ũmũthĩ ha in the normal curve ya gĩthomo na maũndũ maitũ, those are college students. You know, it's good that we lay the facts bare ona tukiaragĩria biathara na mwana university rĩ tarĩ gũkorwo nĩ irathomithia kĩmanire, do expect mwana waku athiage kĩrabu tondũ ũmũtũmĩte cukuru agathome, ona mbeca cia gũthiĩ kĩrabu ndiũĩ kũrĩa araruta, na tũĩ maũndũ ũrĩa maritũhĩte bũrũri, ona kũrĩha video ya university na college no thĩna kũrĩa ciĩrĩ ingĩ. So tũrauga atĩrĩ, let's protect ciana ici mathi mathome, marĩkia rĩ, na nĩkĩo na kada we are very fair turauga let's not push it to 25, because on average in Kenya by 25 maybe nĩ ũkorwo arĩkĩtie na kambiria kabarũa. Mwana ũcio hĩndĩ nĩ mũgima hakiri nĩ egwĩtuĩra matua marĩa makinyanĩire, na thĩna ũrĩa twĩnaguo bũrũri ũyũ ndiũĩ kana nĩ muonaga weekend, na ona Kagiri no atwĩre twĩna thĩna wa andũ aya nini mũno tondũ nĩ morĩire mũno ũhoro-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia, na nĩkĩo na policy ĩyo, if you allow me to mention, nĩkĩo tũrarecomendio na kũgiria celebrities kũhũthagĩrwo ku advertise njohi, tondũ andũ aya aitũ anini monaga andũ acio tarĩ o the epitome kana kĩonereria kĩega gĩa ũtũũro. That's another reason why we are also proposing that celebrities matige kũhũthĩrwo ku advertise njohi. That's another reason. So njuge atĩrĩrĩ, ona endia aba mena responsibility, njokeria Kagiri kĩũria ekũmenya ta mũndũ no wa 21, tuga ene aba ingĩ nĩ aciari in the first place, your parents, ũgĩcoka ũtuĩka mũhũri biathara wĩ mũciari. So ona ũrĩa ũtangĩenda mwana waku one ũru kana athũke nĩ ũndũ wa influence ya indo ici rĩ, ona igitĩrĩra harĩa ũkũhota. Na kwĩna kũndũ kũingĩ by the way tuonete arĩa mararuta biathara ici aba, they are very organized. Some places they live and want, na nĩkĩo ũngĩkarora ba nyingĩ ciĩragwo management has a right of admission harĩa ũkĩingĩra. That was a provision in the old law and it's even now in the ADCA, correct this control. Na gũcokia kĩũria kĩu, how do I know mũndũ no mĩaka 21 ũrĩ? Tarĩu ũngĩthiĩ Rũraya, and I know you are traveled, most places if they suspect you they will tell you to identify yourself. Ũmwe nĩ kĩbandĩ ma confirm you have met the minimum legal age ya gwĩtĩkĩrio ũadmit kũu nĩgetha ũnyue njohi. But that is on suspicious occasions. Yes, on suspicious occasions. On this one kĩũria rĩngĩ nĩ routine, mũndũ aroka ingĩrĩte nĩ weekend nĩ Friday. No, we might also go that way. Tarĩu ũngĩingĩra harĩa hanyu ndetio kĩbandĩ, you must register, we know who are you, what business do you have here. We might also make it that way, atĩ ũkĩingĩra rĩ, we want to see what is your age, show us your ID, we also want to identify you na tuone nĩ ũkinyĩte, because even bar owners have a legal obligation to comply with the national laws.
kana mawatho ma bũrũri. Na rĩngĩ tũroretwo nĩ atĩrĩrĩ, twĩyũria atĩrĩ watho ũyũ ũrarehwo rĩ kana wendekithio ũyũ nĩ wa gũteithia kana nĩ wa gũthũkia. Tutikarore biathara atĩ Kagiri na andũ arĩa angĩ monete tũranyihia number of customers. I would rather nĩguo njĩraga ahũri biathara ba tukauga atĩrĩrĩ, nĩ kabangie mũndũ ũmwe arĩnyuaga ihinda inene njohi iria ĩtĩkĩrĩtio ategũgĩthũkia, handũ haya nini maroka tũmathũkie hakiri, tukona ke thikũ 2-3 na ũhoro wake ũthire. You lose a client. Okay. Na tũgĩe mathĩna mangĩ ma mental health na mathĩna mamwe twĩna mo bũrũri-inĩ. Bwana Kagiri, njĩtĩkĩria tungũrie atĩ ũhoro wĩgiĩ zoning onaguo no part ya policy ĩno. Yes. Na gũgagĩtuĩka atĩ irabu citikaigagwo mita nĩ 300 kuma kanitha, kuma residential area, kuma thukuru. Mwena thĩna na watho ũcio hihi mwĩtanyitĩte mi mwena policy ĩyo? Twĩna thĩna mũno nayo, mũno makĩria nĩ ũndũ wa itũmi ta ithatũ. Na nyambe njoke harĩa hĩndĩ ĩrĩa twauga atĩ mũnyui ũmwe anyue ihinda inene rĩ, na mbeca cia license iria cirendekana harĩa nĩ mbeca icio waigua ndagweta rĩ, no njũrie kana mũnyui ũcio ũmwe nĩ egũtũma ngũgĩe na running cost, nĩ egũtũma ahote kũrĩha aruti a wĩra, na nĩ egũtũma ahote kũrĩha mwene nyũmba, na nĩ egũtũma ahote onani kuona gĩa kũrĩa thĩinĩ wa biacara ĩrĩa ndĩraruta na nyone igoti rĩa thirikari. Koguo no twĩyũrie hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo mũnyui nĩ ũmwe kana hihi mabataro macio mothe nĩ mekũhota gũtuĩka encompass, nĩ mekũingĩrio thĩinĩ wa ũnyui wake wiki. Koguo no nginya ũkĩruta biacara, ute biacara ĩrĩa ĩrakũhe mbia, ũgĩstock mbia ciaku nĩ igũcoka, ũkĩoya karũn nĩ ĩkũrĩha. Koguo nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, twekĩra policy ĩragwo bunda ona ũngĩmĩkuithia mũrigo mũnene kũmũraga wĩka atĩa, ũmĩũragaga. Reke njũke harĩ ĩno ya 300 meters. Ũũ nĩ cira mũtue nĩ magoti. Most recently nĩ ũratuĩrĩirwo kũrĩa Voi ũhoro wa mawatho maya mararehetwo nĩ Mheshimiwa Gachagua, tondũ aragerete njĩra oro ĩyo. Na tũkoragwo na thĩna naguo nĩ ũndũ wa maũndũ maigana ũna. Number 1, mĩgũnda yarĩ mĩgũnda tene na yarĩ ya kũrĩmwo, freehold titles. Mũgũnda ũgĩcoka ũgĩũka ũkĩndamakĩtwo, ũkiuma residential, ũgĩcoka ũkiuma kĩndũ gĩtagwo commercial, na ũkiuma kĩndũ gĩtagwo industrial. Hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ciakagwo rĩ, and I give examples, tarĩu haha Kamakis twarie ũhoro wa ho, tondũ nĩho tũkũmenya twĩ haha hakuhĩ. Barabara ya Thika highway ĩgĩakwo rĩ, Kenya andũ mationete bara ta ĩyo. So andũ magĩtuĩka interested kuona bypass, overpass, underpass, magĩũka hakĩigwo karabu ka mbere. Mũgũnda ũyũ ũkĩndemakĩtwo rĩ, warĩ kĩ? Koguo ũngĩkorwo warĩ commercial rĩ, residential ciaumire kũ? Cigĩũka thĩinĩ wa commercial, nĩkĩ kĩa encroachire kĩ? Mũndũ nĩoka nĩaiga kĩrabu. Haha hagĩa residential rĩ, andũ manjia gũkombora nĩgetha monage hagĩa kĩrabu kĩagĩa wĩra rĩ, na niĩ njugaga harĩa hothe hagĩa kĩrabu rĩ, ĩtuĩkaga taũni. Tondũ he mũndũ gũka nĩgetha arĩe kanyama, koguo mũndũ wa bucĩrĩ nĩ aingĩra. Ũrĩa ũngĩ nake aige nyanya nĩgetha igũrũ nĩ mũndũ wa bucĩrĩ. Ũrĩa ũngĩ akĩnyua mũcabi na ekwenda ngari yake thambio nake kawa ciĩkaigwo hau. Ndarenda gũthiĩ kũndũ kũnene akũkagia supermarket. Ndeka ya mũico petrol station to ngari no ĩrĩnyua. Ĩyo nĩ thĩrĩ atuĩka taũni. Ya mũico rĩu nĩ thibitarĩ, hihi mũndũ angĩgĩka ũndũ na garage. Ĩyo nĩ atuĩka town complete. Koguo harĩa hothe hagĩa kĩrabu gĩgĩũkaga gĩgatua handũ taũni. Hagĩa rĩ, nyũmba cianjia gũka high rise. Andũ maciarana. Thĩinĩ wa amenities iria cikoragwo ho mũgũnda ũkĩgaywo rĩ, nĩ gũkoragwo kũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na macukuru, makanitha, na mo mauma moka gũkũ residential-inĩ mekĩra. Maingĩra residential-inĩ rĩ, mũndũ nĩoka ona ka space karĩa gatigarĩte no hakuhĩ na kĩrabu, aiga gacukuru hau. Rĩu kĩrabu gĩgũtũra gĩthamaga tondũ we nĩ woka waiga cukuru. Hatirĩ watho ũramera atĩrĩrĩ, na inyuĩ mwakora kĩrabu rĩ, mũtikaiga cukuru hau. Inyuĩ na inyuĩ mwakora kĩrabu rĩ, nyũmba icio mũraka cia residential rĩ, mwambe mũthiĩ harĩ blueprint ya demarcation yuge atĩrĩrĩ, handũ haha nĩ commercial kana handũ haha nĩ residential. Watho ũcio no ũngĩkorwo wĩ mwega atĩa, ũngĩtuĩka nĩ ũka implementwo Kenya, nĩ twambe tũtharanie ũrĩa kũhana, tondũ andũ aitũ a physical planning mahakirwo kũrĩa kwarĩ commercial ũkĩanjia gwakwo residential. Industrial no cio itathamaga, harĩa harĩ industrial hatũraga industrial, no gũkũ kũngĩ ũkoraga industrial kĩndũ gĩtagwo residential na commercial nĩ ciaingĩranire. Koguo no tũkiugire atĩrĩrĩ, irabu ciothe tũtharie tũhinge. That is point number 1. Number 2, igoti rĩrakinya handũ ratuĩka informed. Mũndũ ũyũ ũranyua rĩ, is also a resident.
tuguthi kumutwara mutito akanyuire kwa rinuka atia ari yo ngati andu othe makiri na ngari. So ona tugikagera policy ri ni twambe tutuike informed tukiuria atiriri mundu angithi anyuire kundu kunene ri kuinuka gwake na kunde kuhatarisha maisha make akuire njira kana ahurwo ni mikora. Well, number 3 kwina uhoro ucio wa kanitha. You see, Kenya is not a Christian state per se. Tutinde tukigiji maundu mothe na uhoro wa kanitha, na in fact ni nginyaga handu ngagona kanitha ni magirwo ni kuriha rika license tondu na giathi kia mwathani gikinyuo kiria kinyuagwo niki ni wine. It is part of rika. Tutigathie direction hiyo kwa hida. Riu ri gikiuga atiriri tukiuge indo ici ni cia encroach reke ndige kugera njiro no ni cia encroach cioka thiini wa rigi commercial kana residential igirwo ni commercial na commercial igirwo residential, then tuka tuga riu ni tukiheria biashara ya irabu. Tukiheria biashara ya irabu thiini wa residential twagiriwo ni kweheria any business tondu residential ti business area, business cigicoke handu hamwe. Koguo it can take even 10 years kwa line uguo kweritwo ni watho tondu Kenya ni twaingiranire. Alright. Bwana Warui, hena maundu matatu meyumiria hau maria ngwenda utwire kana hihi ni mwathingatite maria arakiuga kana ni mwamathingatite mugiuka na policy ino. No ningi ni ngwenda ona nie kuria atiriri tariu haria nie njikaraga ingitara mita 300 guthie north, guthie south, guthie east na guthie west. No nyone gwiciria actually ona ni makiria ya mita 300 thiururukitwo ni residential kilomita ĩmwe ũguo. So handu ta hau ũguo ni mwathingatite? Actually bwana Kagiria na valid issues uhoro wa the demarcation, the 300 meters na njuge the uhoro wa 300 meters actually it's in the law, it's in the current Alcoholic Drinks Control Act wathore tukuga mututho, but today watho ucio waragia uhoro wa learning institutions for under 18 meaning secondary gucoka nathi. And the proposal now ira embrace religious institutions not kanitha. You know religious means ihoero riothe. I think it's good to clarify. To kanitha religious is talking muthigiti, temple, that's the proposition. And then the issue of residential, it's a big challenge twinayo. Na then all twinago ni challenge cia physical planning, because you know in Kenya we have the Physical Planning Act na niyo yagirwo gukorwo ina master plan ya matura maitu ikadimakiti kauga mwena uyu ni commercial, mwena uyu ni industrial, guku ni residential. Iyo guo Kagiria arauga ona ni ndiretikanie kwina thina munene muno, and you see that's also another responsibility the county governments to niyo marathondeka physical plans cia matura maitu na no magicia approveaga na no maragicoka kuhena license cia ba. So that one I would not dwell into it very much tondu ndiri mwena witu wa Nakada. No hari undu Kagiria uga ati irabu ingi igokora ihu muno na kuri andu maikaraga andu nimekugia mathina makuinuka na andu which I don't think is very true tondu turauga ati one, you know in Kenya is illegal to drive when you are drunk. Tukiasi mwina gari yaku. We are talking about the drunk driving. Na ikio we work with NTSA twagikara na akobro kwensure mundu ria tena nyuari onake ni akinya mucii mugima tondu Kimani ndingikwira most of the accidents fato iria ugathi ukahurana ukaigua ni kwagia ajali njuru na andu magatemeo yao. On that one ni ngwira Kagiria ati we have other ways, na ikio tugaga wanyua wari yori itia Uber, itia taxi, uinuke mucii nigetha ugaikorwo you are safe na andu aria angi mevara ona me safe. So point hiyo yakuga ati irabu ikorwo micini nigetha andu mainukage hau ri, I think I want to object it in that way. Then tucoke tuge ni ngwirire survey itu ria ratwonire ciana nyingi uria iraingirira kwambire kunywa njohi cia miaka 7 na unjuririe ni kidakwira one of the main factors is accessibility, meaning we gwaku hauja hena wine spirit kana hena kiravu mwana ucio ndaka gucomoka na kuoya ndungimenya. Na nikio ungijitikiria gwete another policy tura propose uhoro wa kwendia njohi through online mitambo eno ya kiriu ati ni ukuingira app witie njohi urehero nyumba tondu tuonete aciari ingi na ni matwiraga tari wi wira-ini ya hihe mwana wi mucii ena thimu mugurire
ona etia rĩ arĩa mareha matiendaga kũmenya kana nĩ mũkinyu mĩaka 18 kana kĩ ĩgũke deliver na boda arĩhe online na ũhoro ũcio thire. That's the other reason, because we want to see how we can bring down the accessibility. Na nĩ njĩraga andũ na Kagiri onake nĩ njũĩ nĩ egwĩtĩkania nani kana akiuge ũrĩa kuga tondũ rĩrĩ tũngĩtua kũrora tene rĩ though mahinda no maragĩthiĩ macenjetie rĩ aingĩ aitũ twarereirwo icagi-inĩ na icagi-inĩ nĩ kwarĩ na shopping centers iria cia demarcated nĩ local county authorities. Ũkona ta rĩu ũgĩthiĩ nduka wathiĩ Kamũrĩma nĩgetha ũthiĩ harĩa he matuka, and I think that was tondũ hĩndĩ ĩyo Physical Planning Act was working, nĩ arutithagio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. No rĩu ũrĩa bũrũri ũthiĩte ũkũrĩte tũrona andũ nĩ maragetha njĩra nyingĩ cia gũgĩetha mbeca na no wega, na ikĩo tũrona ta rĩu gwitũ Central handũ harekĩrora miũguo the following day kwana andũ arĩa mahutĩtio nĩ maka tũburoti kwa mĩgũnda. Na ũngĩtua kũrora the Physical Planning Act yagĩrĩirwo kuga mũndũ ũcio agĩrĩirwo kwamba gwĩtia change of user, mũgũnda ũcio wĩgarũre kuma agricultural freehold to commercial tondũ rĩu nĩ agĩtuĩka biathara. No tũtireka ũguo tondũ namo matho matirarũmĩrĩrwo na mathĩna maya mothe twĩna mo njuga nĩ matho tũtarũmagĩra Kenya. Kenya tũrĩa we have the best laws but implication kana implementation, that's the biggest challenge you are facing. Na tweka ũguo I think we should be okay. Bwana Kagiri o gĩcokagia kĩũria kĩu tũgũthiĩ ũguo tũgatheria mwena na mwena ũyũ koguo rĩu noguo tũgũthiĩ tũgĩtindĩkaga no gĩcokagia kĩũria kĩu rĩ Bwana Warũĩ nĩ agweta ũhoro wĩgiĩ kũ-market njohi online kana kũmĩendia online na maũndũ ta macio ũguo ona advertisement no ũkũgwetete kũhũthĩra andũ arĩa makĩũĩkaine mũno hau naho hihi nĩ ũkuona ta hagĩrĩire o gĩcokagia kĩũria kĩu. Okay, nyambe njokie kĩũria nĩgetha nyingĩre gĩkĩ njuge one njohi ti ya itonga theri na mũndũ wothe ũthiaga kũnyua njohi athiaga kũnyua nĩgetha arĩo ti arĩũkwo. Gũtirĩ njohi ya kũnyua ũrĩũkwo no ya kũrĩo, na ũhoti waku ũngĩkorwo wĩ mũnini rĩ ũkũnyua ya kĩrathi kĩu gĩaku gĩa kũnyiha. Ũngĩkorwo na ũhoti mũnene nĩ ũkorwo na ndereba ũkwandĩka agũtwarage ũgathiĩ ũkanyua na agakũinũkia. Ũngĩkorwo na mbia nyingĩ no ũhote gwĩtia Uber wĩ harĩa ũrĩ na ĩgakũgĩra na ĩgakũinũkia. Niĩ itarĩ na ũhoti ũcio na ndĩhirwo ciringi 1000 na nĩ ngwendaga kũnyua ciakwa 2 ona nĩ thingĩkĩnungaga mũthuri ũrĩa makiugaga. Mũndũ ningĩ no ende kũagio atĩrĩrĩ. Rĩu koguo rĩ tũkiuge atĩrĩrĩ rĩrĩa tũrarora rĩ tondũ nĩ tũthiaga tũkarora ta njohi ta arĩa itonga rĩ tũkiuge ona mũrĩmi ũyũ mũnini wocimani ũcio ũkomire harĩa nja akĩrangĩra gwaku rĩ angĩrĩho kamũcara gake aigue nĩ arenda gwĩkenia na ngiri yake ĩmwe rĩ ndarĩ mahĩtia eke. No nĩguo ngwendaga kũria atĩrĩrĩ Bwana Kagiri. Yes. Tũngĩtua gwĩciria on kĩrĩa gĩtagwo on layman's. Yes, on layman's language. Kind of thinking. Yes. Wa mbere ngĩthiĩ kũnyua nĩ batiĩ gwĩciria ũrĩa ndĩrĩinũka. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ ingĩona budget yakwa ndĩranjĩtĩkĩrio na kuoya gatuthi hau nja wa kĩrabu ndigĩbatiĩ gũkorwo ngĩnyua. Is it not the point ĩrĩa ĩroka ya gũkorwo atĩ rĩu njohi nĩ ĩkinyĩte handũ andũ makamĩhũthĩra ũrĩa tabatiĩ tondũ rĩrĩa mũndũ arathiĩ kũnyua nginya atarĩ na kĩndũ kĩngĩ. Niĩ ona nĩ ngũria kĩũria na layman's language njũrie ndarĩo ndĩinũka kũ. Ũkũinũka gwaku. Kũrĩa kwĩna nginya andũ aya. No ndĩmũcokerie kĩũria. Reke njokie nani. Kenya njokie atĩrĩrĩ. Angĩkorwo Kagiri. Ũguo racoka gũtwarana. Njuge one njohi ndũnyuaga ũrĩo. I need to collect it. Arĩa manyuaga you should enjoy your drink na to nginya ũrĩo. Na nĩkĩo watho nginya wa Koblo we have the limit ĩrĩa wĩtĩkĩrĩte no korwo nyuĩte kanini na wahuha ndũkĩria na wĩra ũinũke because you are still stable and you are okay. Koguo and I want us to do away with that mentality Kenya atĩ wanyua no nginya ũrĩo aca. Na nĩkĩo ngugaga atĩrĩ harĩa ngugaga aiko no nginya ũnyue rĩ handũ ha kũnyua mũthenya ũmwe rũciũ thikũ 2-3 gakorwo you are not functional tondũ nĩ ũthũkirie nginya mwĩrĩ waku. Ndũkinyue kanini gakũ enjoy na nĩguo tugaga atĩrĩ tunyue njohi na ustaarabu ũrĩa tuonaga athũngũ makĩnyua kana the developed world. Na nĩho ndĩrenda gũkĩra Kagiri hau ha kũrũnga atĩ njohi andũ manyua marĩo nĩho ngwenda gũthetheũra. Kagiri point ĩyo ndũkũrĩkĩtie. Ndikũrĩkĩtie kuga atĩrĩrĩ njohi nĩ andũ othe mũndũ wothe ũngĩhota gwĩka atĩa kũmĩgũra na angĩkorwo nĩ ũrahota kũmĩgũra rĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo angĩkorwo nĩ quality ĩrĩa yagĩrĩire rĩ
yagirwo nĩ gũkorwo ĩ accessible. Kĩrĩa kĩratũma tũkorwo twĩna gathĩna haha na wĩigue tũkĩagiu rĩ, nĩ ta tũtuire kĩrĩa gĩothe kĩrendio nĩ kĩũru. Na angĩkorwo nĩ gĩthimirwo gwa KEBS, na ndaigua KEBS ya thĩinĩ, ndaigua na KADA onao nĩ marĩ macini ciao cia gũthima, nĩ kũrĩ government chemist, yathi yakorwo njohi nĩ food for human consumption. Koguo nĩ fit for human consumption. Na angĩkorwo nĩ fit for human consumption rĩ, ndinauga atĩ irabu cigwo nyũmba kũrĩa andũ maraikara. But a staggering distance, harĩa ũngĩhota kũinũka, ĩkorwo nĩ ũrahota kũ access na ũhote kũingĩra gwaku na rũciũ ũhote gũkoroka wĩra. Tareke ngũrie tu oro rĩngĩ Bwana Kagiri, tondũ sometimes rĩngĩ practical ya maũndũ na rĩngĩ nĩ thiaga tofauti na ũrĩa rĩngĩ mareyumĩrie. Na ndori ũguo tondũ wa rĩrĩ, no ũkore mũndũ wanaigua gũkũ Nairobi gũkĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ aumire Rongai athi kũnyua Mirema. Mũndũ ũcio rĩ, ti irabu gũtauma Rongai. Hau naho tũkuga atĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo irabu-inĩ rĩ, kwĩ biacara cihũragĩrwo kuo. Twambe hau nyambe ngwĩre rĩu. Tũtige kuona tu njohi rendio. Wambe ũmenye irabu no cio cikorwo na cioro cia tũhũ, ona cia kanjũ nĩ irĩhagwo. No cia irabu itirĩhagwo. Number 2, no kuo mũngĩcamania Rongai athimire makĩoro. Botika nini? No kuo ũngĩkorwo harĩa target yaku rĩ, angĩkorwo he biacara mũrahũra, nĩ mũrendanĩria ngari, nĩ mũrendanĩria mũgũnda, hena property ĩngĩ mũrendanĩria kana kĩrĩ, client acio aku mũracamania ha, nĩ handũ mũngĩrĩa na mũngĩnyua. Koguo rĩu ningĩ hagoka ningĩ kĩrabu rĩngĩ, tondũ na kono kanitha rĩ ti kũhingũre. Koguo andũ acio ningĩ magoko harĩa hena kĩrabu. So wona kĩrabu rĩ, ũkamenya also he biacara ingĩ cirutagĩrwo kuo, to njohi tu. Kwĩna andũ macemanagia nĩgetha ma conclude business. Na ngũragia ũguo tondũ wa rĩrĩ, nĩkĩo waigua ndagweta kiugo gũkorwo twĩ practical rĩngĩ na maũndũ ũrĩa marahanĩka. Andũ aingĩ arĩa ũigua makiuga na makĩaria ũhoro ũcio wa ndauma Rongai ndathiĩ kũnyua Mirema, hena kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo nĩ rĩrĩ, mostly nĩ mbeũ njĩthĩ ĩno tũrarĩrĩria haha. Bwana Kimani, reke ngwĩre wega, o ta ũrĩa wonaga timu ya mũbira ĩkoragwo na ahũri marangel, ona refi nĩ kũrĩ group ĩthiaga ĩkangel. So nĩ maiguaga me comfortable when they are taking together, ĩkarehe togetherness of a certain kind. Koguo rĩ mũndũ nĩ ũkoraga ma drinking partners, we wĩha twĩha no mũthĩ ũka haya, nĩ kũrĩ followers rĩngĩ aini fulani harĩa arakĩina rĩ, ũgakora andũ acio ningĩ nĩ mekire atĩa, nĩ maumire kũndũ kũrĩa guothe, no nĩ bangire ũrĩa kũinũka, nĩ mebangĩte ũrĩa megũcoka meke atĩa mainũke. So nĩ kĩo ndauga atĩrĩrĩ, wona kĩrabu kĩigwo haha na kĩiyũre, na nĩ ngũheanĩte ũhoro wa Kamakis na ti kwa ta mũhiano, andũ maumaga kũndũ kũnene moke, hena feature. Ta rĩu hĩndĩ kwĩna safari rarĩ, ndũngĩra andũ matigathiĩ Naivasha, they will still go there tondũ they want the fun and they also want, nĩ ugire wega njohi ni ya ku enjoy, so they want to enjoy and have the fun. So harĩa hena enjoyment na fun, na ithuĩ tugaga twendagia gĩkeno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa woka harĩ ithuĩ, kĩrĩa tũgũkwenderia rĩ, tũrakwenderia nĩgetha ũkene. Alright, nĩ kwenda ũgwete na njĩra nguhĩ nĩguo tũmenyithio nĩ warũĩ tũmaũndũ tu tũngĩ tũtigarĩte. Ũhoro wĩgiĩ online advertisement na kũhũthĩra celebrities, mwĩna thĩna na ũhoro ũcio? Yes, twĩna thĩna. Na thĩna ũrĩa wĩhaha nĩ atĩrĩrĩ, as long as the product is good, tũtingĩ limit tuge atĩrĩrĩ, watho ũyũ tũrĩ nĩ wa ku affect this kind of group. No kinya tukiuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo online advertisement nĩ njũru rĩ, nĩ njũru kũrĩ indo ciothe iria njega, tondũ haha ũmenye tũrarĩrĩria njohi njega, tũtirarĩrĩria kĩndũ kĩũru. Angĩkorwo nĩ tũramenya kĩrĩa tũrendia nĩ kĩũru rĩ, tũtika advertise, let us not do it. So angĩkorwo nĩ tũmĩhĩtũkirie na twatua nĩ njega rĩ, twacoka ningĩ tuga ndĩ ku advertise wo nĩkĩ. Wambe tuge atĩrĩrĩ, hena watho thĩinĩ wa Kenya wĩtagwo Article 27 iriugĩte tũtiagĩrĩirwo nĩ ku discriminate, na rĩu haha tũkũrehe discrimination. So this field, na nyambe njuge kĩndũ kĩmwe mũtanagweta thĩinĩ wa research yanyu yothe, mũtinauga njohi ĩhunjagio kanitha. Rĩu koguo nĩ ngwenda muongerere thĩinĩ wa policy ĩyo yanyu, tondũ ahunjia nĩo mathiaga makanjia kuga na rĩu nĩ ndatigire njohi, rĩu rĩ to nĩ atigire rĩ, arera arĩa matarĩ manjia kũnyua. Reke tutikaingĩra kanitha tondũ matirahamete. Ndikwenda kũingĩra njĩra ĩyo. So tuge twehererie kĩndũ gĩtagwo discrimination. Every person is equal before the law and every business is equal before the law. Twakinya harĩ biacara ngoro nĩ ya njohi, angĩkorwo nĩ mabiũ njohi ĩyo nĩ thimirwo na yakorwo nĩ njega, nĩ tuo ta kĩndũ kĩega, and then we should be informed. Njohi ĩrĩa nyingĩ tũrendia by the way ti ya
tia from Kenyan tiga riu ni hindi Kenya ni maranjirie kwiruta ati ni mekwenja guthondeka njohi ri, it was coming from abroad. Andu aria marathondeka guku macini iria cirathondeka guku ni cia na nja ti cia guku. Actually ria itu niyo tumenete muno, iria twagirwo ni gukorwo tugikumia muno, no ya kundu kungi yoka guku tukamikumia. So tukiugia atiriri kwao ri kuu yumite ri mareka atia, ni tu informe to how they do it. Tondu he mawatho mamwe turehaga Kenya na quote for instance now no kugerera ati 2/3 gender rule, ugakoraga ni tuoire mabiu article yo kuma kuria tuoire tondu ni ku import twa import ri, but tutwerire implication kana how area ya operational ku ya operationalize gwatia kwama. Alright. Germany kuria njohi igithondekagwo na mabururi macio mangiri kuria tukoraga nginya ta Ethiopia urakora thiini wa kiria wa tabs cithondekagwo hau ikinyuagwo ri, how do they make it, how do they control it? Nigetha tuke tukiuge we are now informed ni undu wa research ya guku na guku tuga ratwira research ri na ithu ni tuonete guku ri no tuhote gwikona nona, but as long as the product is good tutingimirimit na no hano ho gucokete he watho wa international ati twethe njira iyo ingi no tutikae gutuika etagwo trade and barriers to trade. Tutikarehe barriers hari turi too many barriers hari trade tondu no twagirwe kuyuria yandikite andu aigana irabu ni cigana ciandikite andu aigana, koguo as long as twenda ningi tumafute wira ri riu hau ningi ni tukorwo twina gathina kangi. Bwana Waruwi ne ngwendete hihi ututariria atiriri ni mwathingatite ati mundu uyu mureta celebrity riria araruta wira ucio ri na tuge akehetwo ni brand X tutegutinda tukigweta brand icio tumetaga brand ambassador mundu ucio ni wira ringi ekurwo nigu na nyitithanie na uguo bwana Kagiri agweta horo wingi mawira watho uyu ri ungituika ni ukurutithio wira kumo point number 1 nginya point number 8 ri mawira ni mekura economy nayo ni kuhatiririka mwena ucio. Okay, thank you Kimani. Juge wa mbere matho mothe magiko kana thirikari gituma tu maria iratua hari kindu twitaga public interest, that is the bottom line. Tukorania undu uyu ri ni mwagiriru hari muingi na uthi wa na mbere wa bururi tondu tungigituika turaroro biathara uhoro wa interest andu kwandiko mawira na maria mangi gwiciria no tute ikinya as a country na to Kenya mabũrũri mothe ugu nigu maparitaga. So juge one tariu bwana Kagiri ni arauga uhoro wa nginya discrimination, arauga gucenjia miaka ni discrimination na huthire mawatho mangi ona mo makona aspect cia exclusivity. Tariu nguria Kagiri umuthi nigetha witikirio gutwara matatu, if I may use that as an example, there's an age limit PSV ona wina license okoro kinyetie miaka 5 no nginya okoro kinyetie ndika 25 no gi experience no na hena limitation niki experience ya miaka 5 tondu uraheo andu kuwe, there is a human life at that aspect. I wanted to use that as an example, but ukona watho ucio tikura discriminate. Yes, is a discrimination tondu watho wa traffic uga wina miaka 18 no uheo license no tware ngari itiguo no wona uyu arero nigetha ukinyie kuheo PSV no nginya ukona miaka ingi extra. Na ni tucokire tuga atiriri uhoro wa human development tutirenda bururi tukorwo na igego tondu njohi ni tu it creates retardation of mental development na drugs icigi na ikio turuga atiriri haria turero hakiri cimachuagira from 21 to 25 ri tutikiambiririe hau. Ndacoka ndamurie kiuria hana mwanjira andu acio me cukuru umuthi 18 to 21 they in college. Icio ni cia ona matiri na their own source of income nigetha tuike wina mbeca ku cia guthii kuhuthira kunywa ni pocket money rio hairo ni muciari ya kuriha hostel kana kukimenyera tumundu twaku nicio urageria gwika atia na ni turona ona ciana citu ingi igithukio tondu wa mwana marakiigwo na gwiko maundu tondu ni arenda guikara maisha maya. So let's look at the overall good of the country, but at the same time bwana Waruwi, even as we tukiaria uhoro wigie miaka na methukuru na kina kiri ni ugwitikaniria nani ati na ringi na crackdown icio ciikagwo ni na kada kunyitana na honge ingi ugeko crackdown ringi njohi igathie kanyitwo njega kana muno iria itakinyanirie ikiro igathie kanyitwo yanyitwo ri gukaingira uhoro wigie mahaki naki so gukorwo ati miaka ni yongererwo ri gukunina ati thina uyu wa mahaki na andu. Okay, thank you tondu no orie kiuria kiega na nikio in this policy also
there's a proposition that NACADA becomes the official enforcement agency uhoro wa njohi na drugs. We have our own unit ĩrĩa coordinates all those crackdowns. Toria to andũ ta which agency toria Pharmacy and Poisons Board rũhonge rũrĩa rũroraga ndawa nĩ marĩ gĩtengo kĩao kĩa enforcement. That is also proposed in this, and I would rather mention also here already we have a unit which has been assigned to us. Nĩ tũrambĩrĩria kahora. We have our own police unit now, so that tũngĩũka kũgĩa crackdown mũhetwo mahinya macio nĩ watho. Tũhetwo mahinya macio nĩ watho. Alright. No thigari tũtarakĩrĩ, because Kenya new enforcement is by a commissioned police officer. No rĩu nĩ tũraheirwo, nĩ tũrambĩrĩrio kahora, na nĩkĩo rĩu tũrenda tuĩke watho. We have our own kitengo, na nĩkĩo wona tũrĩa kũrĩ thigari cia KWS ũguo, na nĩkĩo wonaga rĩu tũngĩka ũguo tuge kwĩna crackdown Kiambu Kagiri, ũnjĩre hana nĩ hathiri ona nona, I can follow it up because those officers they are accountable to me. No rĩu mutinjense no Kagiria kuga na nĩguo twĩkaga rĩu mũrĩ andũ aingĩ rĩmwe, it's hard to control. Nĩ ũgũthiĩ handũ mwĩke operation ũcoke kũigua ndeto ingĩ na kũu. But now when we are in charge, we can be held accountable because the people working, they are also under our command. Kwa I think that's another good proposal. And if you allow me no gweteirie ingĩ nigetha tu. Tũthiĩ ũguo nĩguo tũiguo ni wa Kagiri, then we harĩ ingĩ ya nĩ ndagwete ya celebrities na twakĩmĩarĩrĩria. Ĩrĩa ingĩ tũratindĩkaga mũno nĩ ũhoro wa rehabilitation and treatment centers. Ndimwĩrire from the new constitution yoka ũhoro wa licensing ya njohi wathire gwĩ county. So mbeca iria ciothe cioyagwo cicokaga kũrĩ county. No ngĩrora watho ũrĩa wa Mũtutho waugaga mbeca icio nĩ ciagayanagio harĩ mbeca twarĩ nacio nginya cia rehabilitation na cia gũthomithia andũ matũũra-inĩ maitũ. Rĩu county nyingĩ itireka ũguo, na nĩkĩo tũrahoya county. Every county should have a public treatment and rehabilitation center. Tondũ Kimani kwĩna thĩna mũingĩ mũno, ciana citũ nĩ irenda ũteithio wa motaro, counseling and all that. No wathiĩ private iria ciĩkuo na nĩcio nyingĩ, they are charging an average of 60,000 per month. Na programu nyingĩ thia mĩeri 3. Na nĩ tũkĩũĩ bũrũri ũrĩa ũikaire ũnjĩre nĩ aciari aigana mangĩ afford mbeca icio. Na kĩo tũrĩa county, every county at least makona na rehab. Na tarĩu central yothe, it's only one county ya Nyeri, no mena rehab yao kũrĩa Ihũrũrũ. And they are charging very fairly, it's affordable. Tondũ tũramenya mbeca ici mũra charge ya Kagiri ici nyingĩ. Reke ona cio tũcicokie na tuga atĩrĩrĩ, niĩ naguo ndĩmeraga mbeca ciothe cia njohi hana ciorogi. Tiga kuoya mbeca icio cicokie revenue account atĩ igake mabara na igũre ndawa thibitarĩ hapana. Reke igayo imwe ciake rehab, igĩthomithia andũ mathĩna ma njohi, igakorwo atĩ ona menda gwĩta gĩikaro na andũ aya nĩ mekũmetana maga facilitate and all that. Reke tũtharie hau kana ũyũ nĩ woni waku kana watho ũcio kũgayania kũu gwathondeketwo na mũthingi wa rĩciria rĩu. Watho ũcio ndĩrakwĩra the Alcoholic Drinks Control Act, watho ũrĩa tũkuaga Mũtutho, ũguo nĩguo ugĩte. That is the provision as we speak. Kuga mbeca ici cihana ciorogi nĩ ho ndenda kũmenya kana nĩ opinion yaku kana nĩ makiuga magayanie mbeca ici cithiĩ rehabilitation, citeithie mĩcemanio ya stakeholders na kĩ maroraga kĩ. Ũguo nĩguo watho ũrĩ maroraga rĩrĩ. We know there are negative effects cia njohi. So and in Kenya alcohol is legal. Tukakiuga atĩrĩ ũrĩa Kagiria kuga we mitigate against the negative impact. Na kĩo mbeca ciagayanagio ikerwo this proportion ciake rehabs, this proportion ihũthĩrwo gũthomithia andũ, this proportion iheo ikundi cia atimia na andũ arĩa angĩ mathomithia andũ icagi-inĩ. And we used to do that at NACADA when we used to do the licensing. Na nĩho rĩu ona no tũrore thĩna ũrĩa Kagiria arauga kuongererwo license igathiĩ igũrũ mũno na mba igakorwo nyingĩ tondũ county yori marenda kungania mbeca nyingĩ cia njohi itwarwo mawĩra mangĩ matakonainie na mitigate the negative effects cia njohi. Njetekeria nyambe njũrie Kagiri nake atuhe meciria make megiĩ rĩandĩkithia rĩu rĩngĩ rĩa atĩ thĩinĩ wa cuba iria cibatiĩ gũkua njohi nĩ cibatiĩ gũkorwo ciandĩkĩtwo kana ciĩna label yandĩkĩtwo na Gĩthwaĩri na Gĩthũngũ akorwo ndirahĩtia bwana wa Rũĩ. Kau nĩ kaũndũ ũrona ta gekũnyita itemi kũnyihanyihia ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi makĩria gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ acio mĩaka 18. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, itanamba gũkinya hau tondũ hena kaũndũ gegekũriganĩra. Rĩu nĩ hĩndĩ NACADA marehe kĩrĩa gĩtũmĩte makorwo makĩrehe mandĩkithia maya. Mũno nĩ mbeca. Point number 1, namba 2 na enforcement iyo. Tondũ nĩ marenda gũkorwo
marĩ o thĩiniĩ o torĩa kwahanaga hĩndĩ ya watho wa 2010. Koguo maraingĩrĩra rungu rĩu moke maingĩrĩte operations cia county na nĩ marekereirie function yume kwao ĩgĩthiĩ kũrĩ county. Hena mbeca ciĩtagwo alcoholic fund, na alcoholic fund ciarĩ ciĩkĩrwo mathabu kũringana na watho wa 2010, ciĩkĩrwo mathabu audited every year, tondũ alcoholic fund yarĩ ya mawĩra matatũ tu. Wĩra wa mbere warĩ wa rehabilitation centers, ũcio ũngĩ warĩ wa gũthomithia andũ ũguo arauga na kũrĩha andũ aya matigara gũkũ mĩcara. Itiarĩ na wĩra ũngĩ na itiacokaga thĩinĩ wa consolidated fund na itiacokaga thĩinĩ wa gwaka bara kana mathibitarĩ kana kĩ. Ithuĩ tũkĩandĩkithia proposal tũkiuga atĩrĩrĩ, mbeca ici mũrarogota mirioni ici ciothe mũrarogota every county rĩ, anjai gũkorwo na facility yanyu ya gũthimaga kĩrĩa kĩrendio kwanyu nĩgetha tũhote kũmitigate kwendagia njohi njũru kana ĩtarĩ na ithimo. No nĩ ũndũ wa ũkoroku wa mbia rĩ, county moya mbeca ici rĩ, manjiri gũcihũthĩra, ũkoraga tarĩu cia gwitũ Kiambu ona cirarĩ na cira igoti-inĩ, tondũ andũ arĩa matũraga marutaga mbia hĩndĩ ĩrĩa tũroririe mathabu rĩ, tũrakorire nĩ cioyagwo cikĩrĩkia kũrĩha licenses ũguo nĩ cieherire na ciathiĩ na iticokaga rĩngĩ. Koguo kĩrĩa ciarĩ ciĩkage rĩ, na nĩkĩo ciongagĩrĩrwo cirehe facilitation icio cia kĩndũ gĩtagwo rehabilitation na kĩndũ twetaga gũthomithia public education na awareness rĩ, hatirĩ wĩra ta ũcio ũrutagwo. So gũkora institution yona ĩmwe again, njohi ĩgĩkuithio mũrigo wa drugs. Wambe ũmenye gũtirĩ drugs ĩkoragwo na license na gũtirĩ drugs ĩrĩhaga ona kĩ. Na rĩu rĩ, tondũ njohi nĩwe ĩronekana nĩwe hingũrĩre mũrango rĩ, rĩu mũndũ wothe ona angĩthiĩ anyue bangi, mbeca ici cia njohi nĩcio cimũtwaraga kĩ? Rehab. Cia ndawa cia kũrebia atwarwo rehab nĩ kĩ? Nĩ njohi. Koguo njohi ĩgĩkuithio mũrigo ũtarĩ wayo. Number 3, tuokohoro ũcio ningĩ wa enforcement. Thaa ici twĩna thĩna mũno tondũ twĩna mawatho merĩ mararuta wĩra ma gũgũchanji igoti-inĩ na ndiĩ ha bwana wa Rũĩ kuga atĩa. Alcoholic Act ndĩngĩkũhe license rĩu ya 2010. No ũrakora county imwe ona cina mawatho, na tondũ nĩ maregire gwĩkĩra mawatho mao thĩinĩ wa Kenya Gazette na nĩ maracharĩnjwo rĩ, Alcoholic Act ĩgatuĩka ya gũgũthita igoti-inĩ we ũtarĩ na license ĩrĩa ĩtangĩkũhe, and which I believe ona bwana wa Rũĩ nĩ gwĩtĩkĩrania nani, it is wrong. Ndũngĩkorwo we nĩ ũroya mbia na citirathi kwa watho wa 2010 kũrĩa fund yakoragwo, ndũrarorerwo kĩrabu na watho wa 2010 kũrĩa gwakoragwo na that board ya gũka kũrora irabu, ĩcoke rĩu ningĩ ĩtuĩkage wĩra wayo nĩ gũgũchanji igoti-inĩ atĩ ndũrĩ na license, na haha rĩ ndũngĩmĩoya thĩinĩ wa watho ũyũ. That I think bwana wa Rũĩ nĩ gwĩtĩkania nani is wrong. Angĩkorwo county nĩ meiganĩte, nĩho ndaugaga haha na kada nĩ yarĩ na wĩra wa kwamba gũthomithia county nĩkĩ twamũnengera function ĩno twamũne rĩ, nĩ ĩrĩkũ na mũkũmĩtwarithia atĩa. Koguo haha coordination ĩgĩka atĩa, na warĩa makĩigua mũno magĩtengerera gwĩka. Koguo they are doing it na nĩ maramĩka na mahĩtia. Reke njuke ũndũ ũcio ũngĩ handũ hangĩ. Ngwenda kwamba kũnyita rĩrĩ. Nĩ ithaa ndĩrarora na kaũndũ gaka ingĩ gauka gweta rĩ. Sekondi ithano tu tũkũnyihia mĩario ona kwa gũcokia na kiugo kĩmwe. Kaũndũ gaka ka mũico gweteka nyambe hutie nĩgetha wa Rũĩ ndagakeherere rĩ. Nĩ atĩ mandĩkithia maya mothe marandĩkithio rĩ, nĩ inactivity ya NACADA nĩ ũndũ wa kwaga kũhingia section 68 ya watho wao. Alcoholic Act ya 2010 nĩ yamerĩte mathondeke regulations manyitane na aya merungu rwa interior and coordination ya national government na manyitane na interior mathondeke regulations. Niĩ ona ngwĩciragia rĩu tũgĩũka haha rĩ, handũ ha mandĩkithia merũ rĩ, nĩ regulations iria itũmaga tũtũre tũthiaga igoti-inĩ kũria atĩrĩrĩ, mwaugire njohi njega tũrĩmĩmenyaga nakĩ? Mũnyui arĩmenyaga atĩ kĩrĩa aranyua nĩ kĩega. Section 68 nĩ yarĩrĩirie ũhoro ũcio atĩ mũthondeke regulations nĩgetha mũnyui akamenya kĩrĩa aranyua na mũgũri akamenya kĩrĩa aragũra. As we speak tũgĩtinda haha tũkĩarĩrĩria rĩ, nĩ ndogo tũrahoria ti mwaki. Tondũ regulations ici nicio cingĩratwĩra atĩrĩrĩ, wanyita njohi wamĩinamania gũkuonia cimba, ĩyo nĩyo njega. Ĩyo ĩngĩ ĩtarĩ njega ĩhana ona na ĩrĩkaga ona. Rĩu rĩ tũkĩaga gũthondeka makĩaga ithuĩ na ithuĩ tũrendia njohi rĩ, tũtũraga tũragia nginya igoti-inĩ. Nĩngũcokia reke ndĩkie ndendo nyihie mĩario tondũ koguo haha rĩ, gathĩna gaka korwo nĩ mathondekire regulations rĩ, na korwo nĩ regulations rĩ maratũrehera rĩ, nĩ tũngĩraigua twĩna bata mũno wa gũ-comment na kuongerera nĩgetha ona ithuĩ tũhakikice kĩrĩa tũrahe andũ aitũ nĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Thank you.
ndenda o respond tukirekagia kana ucokie maundu macio hi meyumiria tukirekagia na no rekereria na gutuhe ni ate mukurutithania wira na anyiti itemi aya niguo maundu ta macio mareyumiria magithire. Okay, thank you Kimani. Ni gucokia uguo Kagirio ri uhoro wa ni arari uhoro wa regulations na muno ararora uhoro wa confirm the good products and all that. Juge one umenye ruhonge rwa thirikari no kona mandate yayo uhoro wa quality of products kana standards ukoragwo ri wa KEBS na kio tugire nturutithanagia wira nao na umuthi we have what you call every standard for every alcoholic beverage o njohi o muthemba njo ni standard yayo nayo niyo itumaga ihitukio ni njega kati njega na nikio product iria ciothe ithoko Kenya ni iri na muhuri wa KEBS kuonania ni hitukie koguo already that is done. Tutigiuga kwi njohi thoko tutweka ni njega kati njega tondu iria genuine ni thuthuria ni KEBS na ikahitukio na nikio ene mahetwo license cia guthondeka koguo no nyende kwira Kagirio mwetana kada mutiwe ka kwe njohi njuru no njohi njuru cieko na tutirarega okay na nikio na nitwiraga andu abana Kagirio nake hau ningwenda ona ningwete na no nyende akiuge tondu twika uguo nitwe andu aba kaingi ni makao makimenya njohi iria itari hitukie makigura kuria maguraga njuria niki one twathi operations citu njohi ta icio na ithu ni tukona intelligence itu yendagio raithi gukira tuge ni counterfeit tuciza counterfeit yendagio raithi gukira iria original yayo twathi operation citu ba ni we tukona counter kule ciothe cigito display thaka muno ni moe gukiamia wega na magathondeka wega muno nigetha munyuaga kiuga ndende neno njohi icio itari njega tuticiikora counter-ini uguthie mugithuthurio to ntu ikona intelligence ugumikore hithitwo na kuria rungu wa gitanda kundu rumu ina ku thutha hiya mwiritu waira kana kundu kungi imwe uguthie ukore hithitwo siringi iguru tugakimuria atiriri akora ndi indo njega ino hithire niki wa kumiga haria uria igaga iria ingi na heyo turoga ati let's be sincere with ourselves. All right. Na tumenyere ati bururi uyu witu twathukia ni undu wa mbeca ona ithuĩ ni turethukia one ona ithuĩ ta aruti a biathara cia ba niguo nguria Kagiri my plea metikire kwendia the legitimate products na tumeraga mauga rimwe matiuĩ tukamera one as an akada how do you know you are dealing with a legitimate supplier mundu uria arakwenderia mwire akuhe receipt na ikona ITR uria wakwenderia uria wagurira kuma kuri we nigetha twagukora nacio itari njega ri ugutwira nyendeirio ni uyu ithuĩ ona tutikona thina nawe tondu ndukire ti wira waku kumenya njega kana njuru will deal with the person why ITR tondu government has your records through the pin koguo uguo ni gutumeraga nigetha turute biathara legitimate. Number two, also buy from licensed distributors within your area na ni mamoi tukarehero njohi na probos kana gakari utuku na kiro na county imwe ni irekira nginya mathaa ma ku distribute njohi ikareho muthenya gukiona ka gutari kuhithana nigetha tukorwo turaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Thank you. Njoke ndikie njuge o mundu ena itemi riake thiini wa wĩra ũyũ either wi mwendia either wi murugi either wi munyui na ki na tumenye ati biathara ĩno ri ona tukimirutaga ri twambe turore ciana citu na andu aria angi marahusika because we need our community, we need to keep them safe na tugiona kuria tuikaraga ri andu nimenda wainuka waku ni njui no ende ukome thayo aikohe kirahu kirahura muthiki utuku gugakia ri I think it's also not being fair or no discrimination and you're infringing on the right of that person ukoro in a peaceful environment kuria kuhuruka. Asante mahinda ni matutindikite gututindika wega no ndiagiciria ni twakigeria guthikaniriria na maundu maria meho no athikiriria anyiti itemi uria marakiuga na ringi hakiri o kaundu wakinyita kangienda kurungwo na wanyiti itemi mwena uyu ungi ni makigua uria thirikari nayo irakienda na uhoro ucio ugagikorwo o tukinyithitie muthia wa gukorwo tukiariria ndereti ya muthenya umuthi tuma na mundu ugwitwo Warui kuma kuria county-ini ya Kiambu na Murang'a akirugamirira na kada na mundu ugwitwo Kagiri ari murugamiriri wa endia a njohi kuria county-ini ya Kiambu ni tuguteretangaga nao maundu makigimainie na mawatho meru ma njohi na tabarira yari kiratha egukinya muthia hau ngagicokia ngatho muno ni gukorwo twarandite hamwe na ithu kuma thinacara cia rucine nginyagia riu tugucemania thaa 1 cia hwaini thiini wa baratha ya Kameme TV no muthe tugukorwo tukiariria uhoro wigie uria arutwo marathura kindu getagwo pathways ni kaundu kathiururukitie aciari muno no ni tugukorwo tukiurania ciuria na nyiti itemi tumenye ni atia thiini wa baratha ya Kameme TV tithia wega ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri.